Inoro TV ritabarira yake muri na muthenya wa umuthi turamurika undu wegie muvangire wa ukuria matao nini na tukayuria tiriri kundu guku ri nitukoretwo tukiona ati mabarabara nyumba no gwa kwa irako kahoaga gatemwo nyingi gukanjia gwa kwa nyumba no warora uria ukuria wa matao ni macio uria uroka kwina gathina handu na niko turariririo muthi tugikamurikaga twina mundu gwitwo Njamba ya wira haha thina wa to andå mangenia må no tondå nä å ndå wa kå inåkaga na nduma na kå roka rå cini ngai amå rathime rä u wä na kä må rä ndä na kä må rä nä katoä horo må nene na twä na ndagätarä Isaac Karanja kuma University ya Nairobi, architect Jackson Kago kuma Kenyatta University, Grace Wateto community planner kå Slum Dwellers Association SDI yo ka ndamenya wega hau na Stacia Wairimu ni muikarigite wa mungano wa wanavijiji aterere maiko ndoe kimuriri o tukimurikaga ri rucio twina toci ingi nima na rucio tugakora tukimurika twina mutongoria wa mungethaniro haha kimuri o haha muthuri ti former prime minister Raila Odinga agakorwo aikarite haha thiini wa tabarire ino yake tumumurike ta mundu tumurike kiama nake amurike thirikari nima ikihoro munene ucio ni horo munene na nitukuhoya muthenya umwe ati hihi mangikorwo maikarite othe haha tuona mutongoria wa bururi akorwo tuona mutongoria wa mungethaniro nawe uikare uigatagati na nijikare mwena uyu ti conversation ile korwo ijega muno niguo twarie tuigua atiriri thina wiha na kihonia kiha na kana o enyewe no manyitane na maruta wira hamwe ona kana kwaki ikihoro munene yoro munene muno gitagwo kimuri na odna tukimurikaga na eroreri aitu aria maratutumira messages makaria na ithwe na no maramurika mario haria mari tuna mundu witwo Honorable Shira Kariuki Honorable Shira Kariuki arauga ati niki kiragiria manyitanire na thirikari kugie na proper planning tondu ta Zimmerman siwe jikuratuika evara kwena handu ugiikuru kogo twathie na Githurai ngurika na ndubaga nyonaga nyumba iyo no ingiraga no ithia thi ukamiona nyumba iria kwete kae maitho maraira no iratonya tondu yakitwo iguru wa gitomboya o higo aroro uguo kari ika nini tarona ithia tu igithiaga thi andu acio magathama tondu fuwe mwene atonya na thi indi agitiga ire iki yathithiete na mbere na Francis Godi akoigate Francis Godi akauga ati nyumba cia estate cie goro muno na no nginya uingire na deposit na musara ni uria wa igoto baba jao nake akauga ati muno ucio mataoni uria makitwo matire na plan njega no na magiriro ni kubangwo wega niguo magirire na kiu ni kiuria turiuria atiriri aikone makitwo uria matagirire ri magibangwo atia tauni ndagire ukorwo kiambiririo otene tari yako twino kiuria plan akamba kuingira gutana njia gutemwo na gwikirwo bacon Francis Beche nekane Beche nebici ithuĩ tũcerereirwo gũkũ kaunti ya Nairobi na World Bank nĩ marutire wĩra mwega mũno gwaka barabara Slamu-inĩ examples Soweto na Kayole KC na NGO no maheni no maheni na kuhenia thĩni nĩ megũtwĩra kana atetwe haha nĩ ũtwĩra kwatuika no kuhenia thĩni James Mugo James Mugo akauga maya nĩ maciaro ma itonga na ne matige kurithia atheni Kenya yathukire o hindi ya wiyathi kahua beniko na macani makiaga umithio koguo andu magekatia magathie mataoni-ini marikaine giko gia gicagi kia mathira nĩ mathira kana mathare ni utheri wa ni utheri wa muthaiga icagi igathira ukoroku icagi igathira ukoroku wa andu a Kenya wathira au naho IG thank God Jogona akauga nigetha mataoni makure no nginya ungumania uria wi county councils uthire na nigwecia niguo professor kugete earlier on Edith Muturi arauga atia can Wateto tell us how much is SDI annual budget, how much goes to operations and how much goes to the beneficiaries? Akaigwa Wateto Edith Muturi na Shirwa Mam akauga atia do you know the tallest building in Kajiado town has 3 floors
and it's a supermarket, talk of lagging behind. Ati ria nene muno thini wa Kajiado. Riu KICC ya kukoa. Ati ni aflo idatu. Ya aflo idatu. Ati hau no horori. Hau no horu. Ati riu ko matige ko no magegania ma matu. Aikone ndo wa hingorera kimuri tuli na Anastasia Wairimo na mwikaregete wa mugano wa wanavijiji, Grace Wateto community planner, architect Jackson Kago hamwe na Daktari Isaac Karaja. Na ohanini Nyabegu ni hemu dohaha ogwetwo Kibue. Kibue rede atwaria ohoro wa extensions iria twakoro twahe ohoro wa cio haha. Ni asoka atutumira we haria aikaraga. Kibue arauga hau niho aikaraga na ati ungirora handu haha thutha ni ukuona hau thutha ni ukuona main house ukona main house haha thutha ugacoka wakiona riu guku extensions ici uria cihana cia mabati no nyumba no haha ri ya Gitonga ni main house ni ya Gitonga na kio igacoka na nona no ina maturubare haha ino riu ni main house no guku kungi guku ri eto extension turumu tusingo ndaigo tugito tusingo na wakiona nginya gacira uria kahana haha ati ukiuma gukinya magego hauja ugatua kwa nyina mata kwa nyina oria Deuri niguo ona Maiko na ona horo tuhote kuoya hanini ri tuari horo wa Vision 2020 ya Rwanda na Vision 2030 tweha twehari horo yo wothe kanate Maiko niguo otugikinyukithagia niguo hari uria SDI mareka mugano wa vijiji mamenyete riri bururi naguo urathia nako Professor. Okay, itana community horo wa Kenya duwe Rwanda kiragira atuma kinya riu makinyite no turirikania ngerenwa iria marahirwo ya UN ni mahirwo ngerenwa ya champion award wa environmental care ni undu wa gukorwo tauni ciao Kigali na tauni ingĩ ithathatũ maracitwa secondary cities macithondekete na mitaratara iria menayo magacoka mena strategy iria iho mareta green growth and climate resilience strategy ati tauni ciao iplano undu kuria njũĩ-inĩ kuhandwo miti takataka wezi cia mĩciĩ-inĩ cia factory cithondekwo citigakorwo ikioneka na andu othe matĩe mawatho na gwĩciria bũrũri wa Rwanda ni undu uria monire kuma 94 genocide thutha genocide gwĩciria nima tuire itua ta bũrũri na matongoretio ni utongoria menaguo wa bũrũri ati no muhaka mekire mbeca nuko andũ no muhaka maikare cikaro njega na nikio vision yao irenda makorwo mena GDP ya 11.7% 0.5% double digit na makorwo magikinya kirathi kira turauga kia middle income nituga Rwanda kindu kingi gitari guku ni ati watho ni watho ni urumagiriro watho ni watho na hatire igere kana ithatu watho ni watho bũrũri ucio gutire undu mundu angĩhia wa kana ni traffic kana wa kuya mbeca thirikari wehie gutuika he kwarĩrĩria ati hatire na uira na magoti marikuo koguo bũrũri ucio kiria wikite ni ati magoti ma bũrũri ucio wobisia prosecutor kinyaro ma prosecutor mara matararumira matho ma matauni mutire kwarĩrĩria leo twacoka bũrũri witu gwĩcira he handũ tũrire na vision yao ni ya 2020 vision yao ni ya 2020 itu ni 2030 na maumite bara-inĩ na ni maroneka ono bone bũrũri munini ni uronekania ati maundu maria maugite ni megwika ni maroneka ni mareka kwena order ithuĩ igeca rĩrĩa twĩnarĩo nĩ atĩ maũndũ marĩa tugĩte nĩ tũgwĩka tutireka na marĩa tũrarĩrĩa gwĩka tũgeka ũru ngũhe ngerekano andũ no maririkane hĩndĩ Hon Musalia arĩ
minister wa finance toke horo wa nyumba he budget athomire agithondeka program ya andu aria matari mbeca magasevaga program ya go save nyondo wa housing kwera gwaga around ngiri komi na ngiri igana ndio kona turuta nyumba udo twarumirirwo udo cio ni history kindu kiria kihoria kiria furito wina kuo ungikorwo wina guo na ngwije hau niho turorira ni tondu ni twagite a broader strategy ya fururi edi no horo wa housing ati public housing ro hita ucia muingi mundu uri utarehota ni agereyo akorwo thirikari ina strategy na program cia gwaka nyumba cia andu aya public housing ni wira wa thirikari ya muthenya ucio ni wira wa thirikari na muririkane 1967 kwandikitwo ati he ira yathondeketwo ni colonial government ago Central Housing Board niyo yakaga Botera niyo yakagira athini nyumba iguku Nairobi na matauni mara mangi ni yagarurirwo egituo National Housing Corporation thirikari igicoka ikiuga tondu National Housing Corporation na ministry ni ire akagira athini nyumba andu a matai na mihera minene ni guthondeka organization ingi ya andu a mbeca ugithondeko HFCK Housing Finance Corporation now nyumba cia andu aya mekivira na aria matarehota ciagä gukorwo i under public housing program tondu gutiri fururi utari public housing program niguo andu aya maume kuria slamu-ini ningi ona ma NGO ni magirwo banyite na thirikari handu ha mauge marateithia andu aya guikara kuuri mbeca icio marutana na thirikari mathondeke nyumba atoni mathi housing construction cia andu aria matarehota hari undu ungi strategy nene ya bũrũri economic strategy ya bũrũri ni wega waihura na bwana Jengati muthi uyu mundu eciria ni ekuritaya kana wona ni ekuritaya kana ona meciria maria twina mo maingi ni ati security yakwa ya income ya retirement no ngorio ndina kanyumba ndirakomborithia niguo guthithe ati mundu wothe handu hothe ati kana ngoro ndina gatiri handu keyangendia gokuru-ini na gitumi niki tondu management ya economy yagirwo ni kumanage ati andu ta ithu twi mawira-ini pension yakwa no invest in stock exchange in bonds na behiyo ni kajigana ho hatiri bata oti dagidi ke leu economy ni yagirwo ni broaden nigetha andu matiga gwiciria ati no gire na keya kana no wakire. Thank you atere Grace Wateto no igua kaundu karia kagwetwo horo wigie mbeca ona annual budget na hihi kugrow maiko mbeca ire ciothe iheanagwo arohoro akorwa mathina maria mari thiini wa andu aria mari icagi ici kana matura maya maicagi ni ati no ihote kumahe muturire mwega makiria kundu kwina mubango kundu kwina riera no ati ikundi nyingi hamwe na ateti matingienda umahutie kundu kuu nikuo kuraire nikuo NGO irauta mbeca nikuo mabengi marona woe marona woe riu tondu ndakiro ni wagithoma planning Grace Wateto ri ugitwira horo cio wa NGOs ni ona kehonia uri thiini wa horo cio ri no igwe wina gikeno andu acio tuna magikara handu hangi hegega handu ha kuga ati maikare ku kivira ati na matiga thengio thengio Derito itana kahari ni kwamba njuge atiriri hau uguo Dr. kana mwarimu wakwa uga uhoro wa NGOs kuruta wira na thirikari no njuge uguo niguo tukoretwo tugika in that has uguo niguo koretwo ari mwerekero witu tondu warora ta icio mbuga cia railways twarutire wira na thirikari na riu through Kenya Railways nyumba icio na mundu raikara kianda tha icio ko kuri mundu urona no auge tha ici ona uria marihaga ni bia nini muno guti mundu tangia fodo na mundu uthukumaga igana o muthenya ndio twarutire wira na thirikari right from the beginning na riu uria apparently ibeta SDI tutiri undu tungihota kana ibetwe ta muungano wana vijijire tutigeta kuga ati ntogwakira andu othe nyumba legeturia kifera
basically uria tukoragwo ni ati gukoragwo na different gukoragwo na njira tofauti cia upgrading teka either in situ uria twathomithirio ni ati hari ori nyumba ĩrĩa ĩrĩ no ĩtuĩke improved rĩngĩ okorwo ĩrarĩ ka mabati ũguo kariu kambi moto ndiĩ kũrĩ kana ndika nĩ tũĩ kambi huruma kambi moto nyumba ingĩ cia tũraciheaga ũguo ciarĩ cia mabati no o harĩa mũndũ o harĩa kĩcagi kĩu kĩarĩ ĩtagwo in situ na rĩu kũrĩ nginya greenfield onayo twĩna project ona ĩrathiĩ na mbere thaa ici nĩ arĩa rĩngĩ andũ marauma Mathare magatwarwo ĩyo ya greenfield ĩrĩa twĩnayo ĩcio Kimau o uria derito kugaga andu makarutwo tauni maga no ugakora aingĩ matiendaga ũguo menda gwĩka tondũ nĩona gũkũ nĩkuo mandĩkĩtwo wĩra gũkũ nĩkuo mara and their livelihood gũkũ nĩkuo mathũkũmaga koguo wamatwara na kũu rĩ marĩthũkũmaga atĩa tondũ twageragia nginya kũlinganisha tariu uria the level of economic kana bia iria cikoragwo ta mukuru kana slums-inĩ cikoragwo ciĩ bia nyingĩ mũno rĩu ona tũkiuga gũkoragwo na tondũ gũkoragwo na so many activities iria cithiaga na mbere kũu no nĩ informal activities iria cithiaga na mbere kũu ũgakorwo nĩ gũkoragwo na flow nyingĩ mũno ya bia koguo rĩu watwara mũndũ gĩcagi-rĩ kana watwara mũndũ away from town ũkona rĩngĩ matirenda kana rĩngĩ ũkorwo aruta wĩra taũni-rĩ nona fare nĩ kũingĩha rĩu haha no gũthiĩ magũrũ na rĩu ũhoro wa kanot ithuĩ tũkoragwo ũguo tũrutaga wĩra na ũngĩũka ofici itũ gũkoragwo nginya na andũ a community kũmaanisha wabici yanyu ĩkĩbera aca no rĩu tũkoragwo na kũmwe nĩ kũrĩ tũ ofici kũu ũguo slums-inĩ gũgakorwo na resource center na alafu nginya ofici-inĩ rĩ main nĩ gũkoragwo na andũ makoragwo kuo rĩu mataga meta atongoria ũgakorwo rĩu nĩo ko matikoragwo ofici-inĩ no tuge ithuĩ nĩngĩ tũhũthagĩra mbica icio ciao kana maũndũ ta mau tũgatũmĩra mbia iria twatũmĩrwo maũndũ-inĩ mangĩ no tũrutaga wĩra hamwe ona no ũkore tondũ no ũkore na mbia iria tũheagwo nyingĩ cithiaga ũhoro ũcio wa community processes kũmarehe hamwe na nginya rĩu capital projects Anastasia Wairimu atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ateti mekũmũhũthĩra andũ makĩrutwo icagi-inĩ ciama ciothe makaihũrio magoka magũrũ na magacoka na inyuĩ mũkĩrĩ oho tondũ rĩu no nginya kĩama gĩgĩkwarĩrie ona ĩkorwo nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa muungano ndũkĩrĩ mũndũ wĩna hinya mũno na atĩ ateti matingĩenda maũndũ macenjie ũguo wa mbere tũrĩ muungano nĩ twamenyire raiti citũ nĩ tondũ kuma rĩrĩa muungano wambĩrĩirie nĩ 1996 wĩna mĩaka 20 1996 na mathĩna marĩa tũgereire rĩ nĩ tũmenyaga kura no mũhaka tũkahũra kura no gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũtwĩra atĩ nĩ egũtwĩkĩra ũndũ nĩgetha tũkamũthutha tondũ nĩ tũgereire maũndũ maingĩ kuma hĩndĩ ĩyo ateti aingĩ magoka magathiĩ na angĩ magatũteithĩrĩria nĩ tondũ nĩ kũrĩ angĩ makoragwo me very genuine nĩ matũteithĩtie makinya gũkinyũkia ũkona nĩ atwara andũ nginya kwa Tom Odongo na makanyita maũndũ marĩa magĩrĩire tondũ ta gĩcagi gĩa Soweto kĩna PDP nĩ gĩkinyũkĩte ikinya inene tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte no gwĩkĩrĩrwo beacon kũrĩ andũ arĩa enumerated PDP nĩ ndũ express impact development plan ĩyo nĩ tũgereire na andũ matigĩtie rĩu gwĩkĩrĩrwo beacons nĩgetha make na mateithĩrĩrio nĩ mũteti ũmwe ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ MCA no angĩ manoka makĩhũthagĩra andũ ũguo mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa twambĩrĩrie mĩaka 20 na ithuĩ tũtingĩtĩkĩra ateti matũthundĩre kuma harĩa twerekeire maitho maitũ tondũ nĩ aingĩ mũno ithuĩ kana nĩ moke kana mage gũka gĩcagi gitũ no gĩgũthiĩ na mbere na icagi iria ingĩ tondũ ndũgamĩrĩire icagi nyingĩ koguo we angora thuro ũcio ũngĩ kana ũcio ũngĩ no bata waku mũnene nĩ gũthurwo mũthuragwo ithuĩ nĩ gũthurwo twathurĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie saving groups ta saving scheme level andũ hĩndĩ twanyitanire nĩ ũndũ wa mathĩna ma kũmomorerwo manyũmba rĩ rĩu mũndũ nĩ athuragwo kuma saving scheme ũgoka kwĩ region ũgathiĩ kwĩ national koguo nĩ campaign mũno
Oyedo na gutiri horo wa campaign tondu na ni kwirutira andu ingi matirenda tondu ri kindu raheo kuri ukurathio ni kwirutira ore koko ni uri giako nawe tunyumba twaku twa mabati riu we mundu erutagira ni tondu wa kumenya atiriri nyumba yako ndaigatwo guku nguthiku niki mundu erutagira ndirikanaga ipoti ni tondu gwitu gwatuikite gutiri gicagi ni makware mekuo koguo twehere guke andu ndiko kou Soweto kahawa nie ndathiaga na mwana wakwa munini ko tugathi tukale magwithanira igoti tuga ona sembe kale magutonika tugatumirwo nja no gugitumwa andu marorekana kwari kwina kwe nyumba kuonekana mabati maria mekuona ni makoto ni Soweto ndaingirire 1988 na kureri na andu maturite ona miaka 12 tondu kiaheanirwo ni Mia Goba 1976 na icagi ingĩ gĩcio ciarĩ thutha ũcio tũkĩnyitana nao na nginya marengeta na andũ magĩkua hĩndĩ ĩyo na mũndũ nĩ kwĩrutĩra areruta kũrĩ andũ makuire wekio atĩrĩrĩ no atĩrĩrĩ ndĩmũrie na arua wokĩrĩ mũnene kũu wa gĩkundi kĩu wa irimũ no rĩrĩ kuma hingo ĩrĩa waingĩrire rĩ nginya rĩu rĩ nĩ ũthiĩ ũrĩkũ wa na mbere ũmĩkĩte sure atĩ mũnyitanĩire na watetwo haha rĩ atĩ kwĩ njĩra cioro ikuo taru kungihia kwanyu tatwire kungihia tha ici ukohuhwo biringi kwiro ni kwahea ri ndithima mota ni mekota kuingira kundu kuu wa mbere kwina barabara iria itemetwo nene no tutungi twa gutonya nyumba ire cia kori tondu ni he hindi cia temirwo ri andu no andu magacoka magacikunderi na ku extend tunyumba twao igakundira na mara extend uri okuo we mutongoria wao kuri komiti ire athure ya gicagi ekuo ire athure to ya kurora maundu ta maci into clusters no ni kuri ki muferethi giekirirwo kia hydrant ati kwagia mwaki mugatuthura nigetha mukahoria mwa mukahoria nigikoragwo na mai gikoragwo na mai ke hydrant nigitwike kinyamo ke pipe kinene muno gikiritwo hau nigikunikago riu kiu gikunuragwo tu o gwaka na mwaki tondu tene thima muti ngikai moko ria kumana ni maratathi mana ni mabatire matire mathira riu kinyamo kiu gituthuragwo na ni gwikiritwo inyamu icio ithatu hindi ucio ni rungu rwa wathani wa Anastasia ogiukite hindi ino yakwa ni na aria angi matongoragia itura atiriri horoge wa andu acio ahuraniri ite icio tari wa MCA na kere ntomatomagi riu moka kuri ithu tondu ni maramenya igwire turi aingiri ntomatomagira ringi tukamera atiriri tukamera mutu tari kuri project fulani yari acioro Soweto gwakoretwo gutinitio mai na riu kweha na MCA arenda gutumira aroka ate guru mungano ati arenda gutwika famous riu no kumwira ati riri oko ithu tutigukwira ati ntugukuhekura no uri ku benefit community tino ri nyo tuteithie kiro giki gicokerio mai na riu ni miradi teyo magatuteithia ri ginya gututwara onoko ni gutunithania ginya na officials ingi county na wendo nsharaga ichagizio ozienogwa ofisi yake masinani no nguria atiriri watetu o githiaga uguo rathire taru ndu rweciria kana gikundi giaku geciria gukuoya gigutware Soweto slums in South Africa uthie wirorere ucoke wone uria ungiuka uteithia andu guku actually uria twikaga ni gukoragwo na tuciitaga exchanges kuria tukoragwo tariu India makome mbere horo wa upgrading na housing especially uria gukoragwo ati andu gukwetukira tu savings to twao twa muthenya magakorwo ati with time magakorwo ati mundu ginya ni araoni nyumba yake ya guikara out of kiria ara save kindu kinini koguo ndikoragwo na exchange icio na ni community tuheaga priority ugakorwo no korwo ona ko mundu tani ni eguthi no community niyo maraheo priority tondu niyo decision niyo twendaga mahigo mone na mahigo ke meciri takatoka kurewe architect Jackson Kago way forward if maikono tukiria maundu maya mothe na twaigua na njwe professor Nware gicokereria ri turona ona ukiheo maratathi kana merio igimainie na mathina ta maya Nairobi ndukiheana ngerekano kihonia gya gutura hari inywe o ataramu megamaine no horo wigi metropolitan niki kiagirire gwiko okay wa mbere no nyambe njuge uhoro wa mawatho
toguo ndagĩtarĩ akugĩte mawatho ti atĩ Nairobi gũtikoragwo na maplani ma ũrĩa Nairobi yagĩrĩirwo gũkũra. Ta rĩu metropolitan plan ya Nairobi yathondeketwo 1973 na nona bypass irathondekirwo hĩndĩ ya Kibaki, mĩaka mĩingĩ mũno ĩikarĩte. Nĩ hĩndĩ plan ya 1973 yathiraga mwaka wa 2000 na plan ĩno ĩngĩ rĩu ĩrathondekirwo nĩ support ya JICA ĩrathondekirwo 2014. Nona gũgakorwo he rĩmwe plan ĩgakorwo ndĩra implement wega kana mawatho marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ho maplaninĩ, okorwo nĩ zone okorwo nĩ ũrĩa nyũmba ciagĩrĩirwo gwakwo matirabuatwo wega. Rĩu mawatho ma gũbuatwo rĩu nĩguo ũkuona andũ makĩongerera vitongoji dumi. Ta rĩu hĩndĩ ya siasa nĩ ũkuona hĩndĩ ĩno ya campaign o mũndũ areka ũrĩa kwenda. Okorwo nĩ mahũka me taũni-inĩ marekereirio na no wega andũ makĩruta biacara, no magĩrĩirwo kũruta biacara na order. No rĩu mawatho makaga kũhũthĩrwo. Bũrũri ta Rwanda no mũhaka watho ũbuatwo o ũrĩa ũhiana. Ũngĩthiĩ kũu na iratathi rĩa paper bag, tondũ nĩ maigire maratathi ma paper bag maĩ gũkorwo kuo, tondũ nĩmo marathũkia njũĩ. Ũkinye kuo airport bag yaku ĩhingũragwo ĩgacekwo na indo icio ũgwĩkĩrĩte paper bag ikarutwo ikeherio. Koguo kuu watho nĩ ũbuatagwo. No rĩu Kenya twĩna maplani no magakorwo matirahũthĩrwo wega, kana kũmwe tuge matũra mamwe matigĩthondekete plan cia gũkinyanĩra biũ. No hena hope tondũ Devolution Act nĩ kiugĩte atĩ o county yothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na a county special plan. Na rĩu county nyingĩ nĩ ciũkĩte igĩthondekaga. The other day wiki maybe mweri ũmwe gũthira ũguo minister nĩ alaunchire the national special plan. Rĩu Kenya yothe ĩna a special plan ya kuga ũrĩa Kenya yothe yagĩrĩirwo gũkũra. Rĩu nacio county ciagĩrĩirwo cioerere cithondeke county special plan, nacio mataũni nao mathondeke maplani ma mataũni macio. Kũngĩaga gũthondeka ũguo na rĩu to gũthondeka maplani na kũmaiga shelf-inĩ na kana kũmaiga thitoo, nĩ maplani mathondekwo na mabuatĩrĩrwo na mbeca cigwo, mbeca njiganu cia kũhota make sure maplani macio nĩ magĩrĩra. Okorwo nĩ mbeca njiganu cia gũthondeka maproject ma maĩ, andũ matige kwaga maĩ, gũthondeka maproject ma mabara, sewage, nĩgetha andũ magĩthamĩra mataũni makora kwagĩrĩra. Tondũ rĩu twaga gwĩka ũguo kĩrĩa mbeca iria cingĩhũthĩka andũ ta rĩu mathamĩire okorwo nĩ icagi icio nĩgetha gũthondeka ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ andũ maramaramie mamomore nyũmba imwe, kũgerio gũthondeka njĩra cia kũgera sewage nĩ goro mũno gũkĩra gũplanĩtwo mbere andũ matanaingĩra area icio. Ũkĩrora rĩ na thĩinĩ wa ritho rĩa ũcori wa manyũmba na ritho rĩa planning ĩgũgĩkorwo gĩ-plan, nĩ ũrona hihi ta bũrũri ũyũ ũkorwo tũgĩkinya harĩa twendaga thĩinĩ wa 2030, tondũ tũrona andũ ta Rwanda matigĩtie mĩaka ĩtatũ tu makinyie vision yao, na ona mĩaka ĩyo ĩtatũ ĩtarĩ ĩrakinya andũ aya nĩ ta marĩkĩtie. Tuge hena hope. Taru Nairobi Metropolitan Vision ni one of the flagship project ya Vision 2030 ni gũkũria metropolitan ya Nairobi nigetha ikorwo Nairobi town area yoĩkaine thĩinĩ wa East Africa na thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. No mũhaka plan iyo ikorwo iheo mbeca njiganu nĩ thirikari, iheo mbeca njiganu nĩ thirikari cia gwĩthondeka rasilimali iria cirendekana gũgĩkorwo cigĩkũria. Okorwo nĩ tarũ metropolitan andũ nĩ makwenda gũkorwo magĩthiĩ taũni na njĩra iria ciagĩrĩire, okorwo nĩ mabara na reri nĩgetha andũ matige gũikara bara jamu-inĩ mũno, okorwo nĩ project cia maĩ, okorwo nĩ project cia thitima, ũguo project njiganĩru. Tondũ tũngĩthondeka tũngĩaga gũkorwo na mbeca njiganu no na andũ aruti a wĩra makaunti-inĩ arĩa makũigana gũkorwo atĩ nĩ makũhota kũ-implement plan ĩyo then twahota kwaga kũnyitia vision ĩyo. Ndagĩtarĩ tatũgana na tatũratiriha kĩhonia gĩatĩ ona kaunti ta yaku kũrĩa umĩte Mũrang'a maiko matire mamweta aheane meciria ta rĩu Mũrang'a rĩ ĩgakorwo ĩkũ
by 2030 turona uhoro wa githeko ni ati Rwanda maiko makoima bara genocide na mari mbere itu magoka na vision yao na maundu maria mandikite makahingia kwina mwihoko wa maundu macio tumawatho maria tuthondekaga mandiko maria twandikaga tukarega kuhingia professor Kenya haria tuli tuge Nairobi na metropolitan area igitagweta kiria Kenya tutari turagea ona twaga na plan yo turathondeka ri tutire turagea na kiria Korea South Korea yekire 1950 after the war thutha mbara iyo ni mathire tu industrialization magithondeka industry na magithina mbere na urbanization yekinene makimenya tauni yao ya siu yaga kuplano yaga kuthondeko ndivekatia ne gucoka uthukane makigana strategy imwe yetagwo containment of the metropolitan region ya siu makimenya he handu he mihaka itegwitika ihituke tutigakira ha magetha expert magika study makithondeka mihaka ya metropolitan siu makigana strategy ira makoretwo makifolo ya containment of the metropolitan region now guku toka Nairobi tone onene tutire na a single minded kana reciria rimwe ria Nairobi toikia maitho niki tukwenda na Nairobi strategy ta ya South Korea ya containment ikoro eho nigetha Nairobi itige kugia na kira tutaga gukura hatari norea hatari na kurera gitondu warora irathi na Murang'a warora irathi na guko warora egethia ikioya kuria tuhandaga irio koguo strategy ya containment ya metropolitan areas hitu niyo ya mbere na strategy yo thini ikorwo irina uhoro wa public housing tondu ndakuonania metropolitan region hitu cia bururi thina uria wi kuo munene ne nyumba cia aikari aya a mapato mathi na mabũrũri maingi ona watho ya Korea ona watho mateo ya Kigali andu aria matarehota acio tureta mari kuria slums-ini thirikari nere na mubango wa kudeliver nyumba formal housing tutirauga upgrading na tutirauga approach ya right tondu at the moment kahira ni atari NGO nyingi igiteithia uhoro wa uikarira wa andu aria slums na newega mara approach na ati nyumba ni right koguo ri guku ndikuma tutirauga ikoro irio turauga thirikari ikoro ina mubango wa kudeliver formal planned kuplanwo nyumba cia guikara not upgrading wa gatatu ni ati kuria guothe resources citu ciumaga ta mai no mwaka tucokie makinya na thutha tuthie to develop kundu kuu afforestation tunyitanire na county government na national government na authorities aria mekuo na manyitane na urimi nigetha mahota kunyita kuria njũĩ-inĩ kuria twahandaga ndũma tene kuria kwari meru na igwa kuruko niko kilimo tunga kuria mathanji na matombo ya wetland wa mwisho digatimo wa mwisho the economic strategy gutire hindi furi ugithi na mbere aikoro kuri andu marakoro mena mbeca mena income na ngimatire koguo no mwaka economic strategy ndio ikoro ati urbanization program hitu ni gwikira mbeca mihuko uria tugwika yandu nigetha andu mekiro mbeca mihuko mahote tumenya ati ni twamenya ma supermarket maitu kuri arimi mararima nimegũkorwo marĩ na andũ maragũra kĩ no andũ matarĩ na mbeca tũtarĩ na strategy ya gwĩkĩra andũ mbeca mĩhuko tondũ wekĩra mbeca mĩhuko andũ mĩhuko mbeca icio ona ngoni magĩthomithia ciana nyingĩ cia kũrĩa koguo no ũguo noguo tũngĩka stimulate economy atire na arua muno ri wakairia turikitie na eri to juria atiriri mabũrũri maria mangĩ ũkĩmarora oya bũrũri ta kũndũ gũgwĩtwo Egypt rĩu nĩ makinyĩte handũ na makauga nĩ mekweheria capital city harĩa ĩrĩ nĩ tũkinyĩte hau atĩ Kenya no twĩcirie tũtware ta capital city itũ tuge tũmĩtware Isiolo
mutingitwara tondu Tanzania ni yageririe guthondeka kuria capital city yayo na Nigeria kigeria ona yaka kiria Lagos na Dar es Salaam in Tanzania. Lagos na Nigeria na Dar es Salaam Tanzania sio nocio nene. No uthondeke town nyingi no uthondeke town turathondeka town icio ikurathondeka town ikorwo neko kuri andu meguthi kuruta mawira na cio ikure no ti mabũrũri maingĩ majagiria taru uge ni ukuheria Nairobi meria Nairobi as a capital city ni miriku ate kumenyera ate weheria Nairobi utwe another town capital city in East Africa kana in Kenya ni undu muri tondu orore UN mwamihoire UN compound ni kabũrũri ke Nairobi investment iria iguku nyingi cia ma embassy mafegi mara meko maigi mekuo ni twarikire waka Senate ni uraigwa ni wako nyumbege ya gorofa hakwe 60 leo ko ni tuge atiriri uria tungika ni tunguru anda mareka Rwanda strategy ya sekwa cities ni atiriri okay Kigali ri no kapire no ura tungwikari town icio ingi ni tugwara town ingi tushikurie nigo mundu uria we kundu tanyire akeyuria iguthi wetha wira Nairobi kana nguthi Isiolo kana nguthi Nyahururu okay no tutigota kweria Nairobi no akiona kirerane kiaga na tunamwehoko ate ona thirikari ni gutumira andu tawe na nginya makaunti no megwetia utaro wa andu ta inywe to taru tunamwehoko taru ta gavana wa Iria ne batie gweta muthuri o Ndagĩtarĩ Karanja mwira atiriri uko twire Murang'ega ikarate miaka egoka Anastasia ikigo gako kia mwisho udura tukwenda we forward ya isagisi tuli ne thirikari nayo etekere tugaikaraga hamwe tugicora mibango yothe kana magika planning ciao ciothe magetekera wana vijiji na maka participate tondu development iria megwika kundi cia andu tondu ndanona NGO zingi ikoka igaka kioro na cikarekererio ni tondu rero icio ni cio cia World Vision itikurorwo ni andu tondu matia involvirwo planning ini tukwenda ago ni NGO toguo turutithanagia wira na SDI na NGO ije ingi na thirikari na rege mangienda tunyitanagire nao magoka kuri ithuĩ tondu ithuĩ ni ithuĩ tuĩ thĩna witũ inyuĩ ni murenda muthenya umwe kuona ni mwehera mukuru mwathie kundu kungi muno gutiri mundu ungienda gutura thĩna-inĩ tondu riri urora benefit na nyumba icio ici kwanja tenant muno ni mwene structures na nikio twageretie riri aya twatarana tukona tiri iri ni nini na andu ni aingi muno tumetaga spiral tugithie cio Kimau Katani kuwa project ikuo andu nigetha mathi mathathauke maikarage naku wetagwo Greenfield project nikio twambiriirie gutwaraga andu naku guthathaura aria meguku na gutiri uregaga tigani mundu uria wina wira wi hau uguo kauna atiriri cia ni gukorwo indene na gucenjia ciana cukuru tondu ringi kuria urathire cukuru ya raiu no gutie mundu ungenda guturira thina no watetu ugire ati kaingi ni maregaga mureka atia gucenjia meciria mao utukirikia very quickly uria tureka gucenjia meciria mao ni kumonithia atiriri ona jaya tauni ri no uthi na mbere especially uko ni biashara yaku tondu niwona riu ni gwatuika na ta estate riu ko mwathie kana gwatuika na ta another village koguo no uthi na mbere na biashara ciaku no to nginya utuike urithia industry rio muthenya kana urithiaga okoni andu amatharurithiaga muthaiga o muthenya kuhura nguo kana maundu ta mau no ajie biashara yaku na no thrive kana no ajie nginya kurima tondu ni tikere ati hakuhi na town no undu ngiuga ngirekereria ni atiriri ati no tugiati kuringana na utafiti kana uria tuonaga ati slums no cirathi na mbere kunene hari no njuge tigwo muno tondu ni urona andu no maroka town ndirikana Kibero hindi ngeraugaga o mwaka kani o mweri kuri idadi iria ya andu mokaga Nairobi na ingi maendaga up in slums koguo wira uria wiho ni munene muno na nikio ona thirikari okoni county government ka national government ona ngiuga ni guthondeka ona okoni kiria public housing uria
uria professor araugari tutige ignore role ya NGO taidwe tondu we already ni turaruta wira na andu acio maraikara kiga icagi-ini icio na ona tukiga public housing re neko tondu toko no nginya tutumire space icio cia available tondu toko ri woko ni tamukuru iyo ri rigi ni space ta icio tungitumira na toria tari uria gukoragwo ati handu haki redevelop ri andu maigagwo handu ta project ino ya railways twari na handu maikaraga goko kuria maikaraga goki develop kogo I believe upgrading also ni a way out of this new land is scarce na no tukene muno tugiona ishagishi ni cianyiha kana onoko citinyanyi hari ni miciagaruruka miciatuika kodo ungeikara na droga ati wina risk ya health wina risk ya maundu magika wina thina wa mai na maundu mau mothe ka miaki yothe tuiguaga koguo na county government ciothe no juge county government ya Nairobi through governor Kidero na county government ya Kiambu through Kabogo nimakoretwo nimahingurire mirango yao na tukoretwo tukiruta wira nao na no juge ati county ciege ciothe cingenda kurutithania na ithuĩ wĩra ũhoro wa icagi tondu icagi nĩcio cikoragwo nĩcio county nyingĩ cirigagwo cikwanjia naha no tukorwo twi no turute wĩra nao ta ũrĩa tũraruta na county icio igĩrĩ na soon tokorwo nĩtũkũigua plan hiyo ya Mukuru plan yake na icagi ingĩ tofauti tondu twina support ya county government. Thank you. Asante. Thank muno. Hihi tunago andu marauga na dio kago nuthu ndagika maybe tukirekereria no tuhoe thirikari kana ona ma MP mathondeke mawatho maria magirire ma guteithiriria go plan aru he watho uri pending wa physical planning bill na ningĩ nĩ gũkwendeka watho wa kuplan metropolitan no watho wa kuplan metropolitan na hii thirikari form a metropolitan authority iria rĩu magavana marikaraga hamwe metha ĩmwe taru haha magacira ũrĩa maũkũria metropolitan area ya Nairobi no gwĩngiuga na njĩra nguhĩ. Asante. Thank you. Tweets uracitire Twitter tuthie kuria Twitter tukore mundu gwitwo Moses Muni auga ati NGOs ihuthagira 25% ya funding yao to implement strategies funded where 75% goes to salaries and other benefits. Research is needed. Ati besa nyigiria muno ateto uria arauga ni ati cianyu 25% no muthia mucokagiria no 75% isio nisio mwirihaga nacio misara. Solomon Dogo arauga ati Prof has estimated the housing in Umoja. He has not included Inako na tena houses which are still being built. Nairagithia na mbere na gwakwo. Ibra wa 254 kana Ibra so Ibrahim Maina. Morning guys, ati mashuru ya manyumba ni nginya kahawe ndani na Githurai na beja iria ateka bedi sita karauma girinyanya nginya kenda na ngiri kenda. Kim Wamuthoni akauga ati all towns have been converted to concrete towns with no green space. That's why there is always grabbing of public spaces. Ati kuo vile unao manyumba mukarenga kahua mukaka manyumba mukarenga miti muga aish mere wadaka koigate rĩrĩa tongoria when leaders get in that house they all think their salaries and not the people who elected them. Atibathie kuria bunge wira wao no gwiciria uhoro uria mekuhunda na misara yao no matireciria uhoro wa mundu gwitwo Wanjiku ni tondu nake ri akoragwo mahete gituiku atimathie ku no ndoero mareciria Francis Godikebwe. Asante sana. Kauga ati Jogoro haria Likoni Road sewage ndiraga ehingaga thutha wa thikũ igĩrĩ o yahingwo ĩkahingũra. Nancy Wanja arauga atia ate council askaris na planners they are the cause of all this mess cause kitu kidogo when they want to extend your
structure no besa marenda na together gimuno kwe mundu gwitwo Fidelis Jerry to other people ala makoleto mai twirorera kwina Wambui Gicumbi asanti sana Frank wa KBB akauga ati aigua uhoro wa ngari cia thima mwaki amaka tondu gukuri arari atongoria no toro tu no gukoma no toro Evans Mugai ni wega muno na ni arauga Evans Mugai arauga ati ni wega tukirehe Raila tu ona tusalie mudungi na ni arauga ati ona Kimani wa Matangi na Icung'wa tungimarehe hamwe no rucio twakorwo na honorable Raila no gakorwo haha Kimuri-ini tukimurika mangi maingi na angeige Mary wa Daka so many people aya maratutumira tweets yao nyige ile tutagota ukorwo tugicithoma umuthi muthenya wa rucio twina honorable Raila Odinga na mutongoria wa ODM na ngwataniro ya NASA turerwo ni ta muthenya wa muthi mahota kuiguana no gucuria bendera kiuria ni ati ne mekuiguana kwina amwe marerwo ta Kalonzo ati ni ahetwo gitue ku ne makana tima ndaigua akerwo atiriri ndagetekira kurathimira mundu tondu siasa cia mung'ethaniro ni tawe mwene riu kiuria netiriri ni agetekira gutiganira na riri angikahotwo 2017 twari horo wa mweri wa 8 ni agetekira andu amena Tarring Center yao parallel na makauga ithu turenda kurangira kura citu tutigithie igutire wathogiritie IBC ikagia iciani nyene ngarangira ciakwa riu ni kwagarara watho kati kwagarara watho iro kiona nigeto kamuria atiriri ni mathuraine na president tumonaga makihimbaneria no thigari ciao ni kiiroaga kuma magavana kuma bunge muingi na guku no kwagia no mutino ta gwake kana kwagia na tarere ya tonire Fidel Adel tonire president yathi na makihimbaneria agikuyu ri na jeru mona na gia bara ici irogwo ni andu ri nike guthia na mbe teke tombe twirore ndake teke tuone tuwaliza siasa ya kiimla. Mimi nimetoa kule kwa takataka nikaweka zibala juu, kila mahali akienda na tusi mimi tu. Haya yote inaonyesha kwamba nchi yetu ya Kenya iko na ugonjwa. Vijana wote washike kura, sawa sawa. Kwa nini msiogope? Msiogope, sisi sasa tuna ujuzi ya kutosha. Nyitanira na Ndiritu Waihura mena Mike Jenga muthenya wa kana thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini giikaro-ini na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni thiini wa tabarira ya Kimuri. Ni muthenya wa rucio gitagwo Kimuri na Kimuri haha ni kumurika ona bihamu bitu ona to mugitwire ciuria mungikenda mukoria ri twende ni muria atiriri tondu ni tweherire commission ile rari ho tutire na confidence nayo ri na turekira commission njeru ri tugigitarira kura atia aikorera turekirire twamekirire tuna confidence nayo tu no nyende tukajuriria bas tukinya muthia wa tabarira itu koguo na Kimuri na ningi Maiko ona mugathe ti president no twende oke hindi ya Kimuri atongoria ario the anasa no twende ona nginya tawajiko tariu Anastasia ni kurugamirire mwingi wa kuria wana vijiji watetu nake NGO cia karugamirira tondu gitagwo Kimuri ni Kimuri na turoigire ithu tutire ha ndu wa mundu kana kiama turi ha tondu wa a Kenya tuone kwina national conversation muthenya wa muthi tumana Anastasia Wairimu akirugamirira niwe muikari gitu wa mugano wana vijiji Grace Watetu ni community planner Slum Dwellers International SDI tumana architect Jackson Kago agithomithia kirira kia ucori Kenyatta University na Dr. Isaac Karaja kuma University ya Nairobi niwe chairman wa planning nyuma andu marongire mwarehe andu oge muno inyui bamera tondu niwe
thank you muno Mike na muikare muwe ati thiini wa Gikuyu twina andu oge muno na andu mehariirie guka haha thiini wa tabarire no yake muri gukwira uria tungithie na mbere mweta ruriri gitumi ru ni ruo ruthiomu ruria turari nikio turehaga andu aya murauga ni oge niguo mahote gukwariria na hote kwaraniria nao ndetwa ria kwetagwo Michael Njenga tabarira yuma ya Kimuri na jamba ya wira na ni njitagwo Ndiritu Ihura na turoiga atiriri regera igiri ikira magono mwato rucio no tukaharurukia mwato mundu uyu mutithie wega mungirore magukumia na Jehova Ngai angimuro murathima. Thank you. Thank you.